Na nuthu nginya thaa 2 tukorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Top Care Lands na nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, tũkĩrora ũhoro wa wendia na ũgũri wa ng'ũndũ na kambuni ya Top Care. Arũgamĩrĩri ayo othe atatũ, kuma chairman, MD na CEO, twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio na tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ kũrĩa mena indo na maũndũ maingĩ mũno. No megũtũhe nginya motaro megiĩ ũhoro wa ũgũri na thũgũrĩ, na makĩria nĩ megũtwĩra nginya tarĩu kũhana ũguo kũnyitanĩte ũguo rĩ, gũgĩka atĩa, kana nĩ marakũrora we mũigithia wao kana ũrenda kũigithia na kambuni ya Top Care Lands. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndeke ngũmenyithia arĩa twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndakwĩra twĩna chairman, twĩna MD na twĩna CEO, na ngwambĩrĩria na CEO wa kambuni ĩno gwĩtwo Macharia James. Macharia, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega mũno, Njoroge. Nĩguo. Nĩ tũrokire gũkũ na mwagĩtũkaribisha wega. Nĩguo. Nĩ tũracokia ngatho na nĩ Ngai gũtũhe mbura na nĩ ndauga marĩtwa. Rĩu reke. Njĩtagwo Macharia, nĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Top Care. Tũkoragwo kũrĩa Ruiru town, kũu nĩkuo tũrutagĩra wĩra. Na nĩ wanjirie nĩ mwacenjirie rĩtwa, mũtiĩtaga Top Care Limited, cikorwo Top Care Lands? Twĩtaga Top Care Lands Kenya. Ũguo Top nĩguo Care Lands twĩtaga. Kenya. Kenya andĩke nĩgetha Top Care Lands Kenya, ĩĩ, na nĩwe CEO. Na nĩ CEO. Nĩ ndĩramenya customer aitũ nĩ maratwĩrorera na staff aitũ othe na mamanager maitũ me kũrĩa Ruiru. Ndaugire tũka gũkũ studio, tũkorwo na studio A gũkũ, studio B ĩ kũrĩa Ruiru. Koguo ciũria tũtakũhota gũcokia haha rĩ, cigũcokerio studio B Ruiru. Nĩguo. Nawe mwĩrori, ndakwĩra ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kana kũũria ciũria, nĩ megũkũhe namba ĩyo ya thimũ nĩgetha tondũ maũndũ mamwe no ũcokerio wabici-inĩ kwao na mamwe wanjũrĩria haha nĩ ngũkũrĩria kũrĩ atongoria ndĩ nao. Ũcio ũngĩ twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ mũndũ ũgwĩtwo MD wa kambuni ĩno ya Top Care Land, Top Care Lands Kenya, etagwo Amos. Amos, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru, Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Nĩtũkenyete mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa Inoro TV. Yes. Tũke twaranĩrie na aigithia na nĩ ndĩramenya nĩ maratwĩrorera. Hama rĩtwa njĩtagwo Amos Karori, niĩ nĩ managing director Top Care Lands. Top Care nĩ kambuni ĩkwendeirie mĩgũnda from 2018, koguo twĩna mĩaka 5 tũrutĩte wĩra successfully na tũkahe andũ title. Nĩguo. Thank you. Harĩ handũ harĩa akũrũ hatitangagwo tũmaĩ. Twĩna chairman wa kambuni ya Top Care Lands Limited etagwo Mr. Gichuki. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Yes. Handũ harĩa andũ akũrũ rĩ hatitangagwo tũmaĩ. Nĩguo. Niĩ njĩtagwo Peter Mũburi wa Gĩcũkĩ, wa mũthuri ũgwĩtwo Gĩcũkĩ, na nĩ niĩ ngĩrĩ chairman wa Top Care Lands. Na reke njuge nĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda thĩinĩ wa Kenya Republic. Koguo we are very proud nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtongoretie in the whole republic, and andũ aitũ nĩ aira arĩa twendeirie mĩgũnda atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũheanaga title deeds na ihenya mũno. Koguo ona harĩa ngĩaria advertisements, tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ Top Care nĩ tũheanaga title na ihenya mũno. Ũguo nĩguo kũrĩ. Thanks, Mr. Githinji. Karibuni sana. Na rĩngĩ na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, bwana Macharia, gũkoretwo kũhana atĩa? Andũ no maroka kũrĩa kwa Top Care? Kuma kwĩrĩga na Njoroge no tũthiĩte wega, na no nyambe njokerie aigithia aitũ ngatho tondũ twamera tũcemanie Rũirũ, tũkiuma haha nĩ tũkoragwo twetereirwo na njĩra nene mũno. Koguo ona mũthĩ ngũmera twauma haha tũgũthiĩ obici ya Rũirũ, ithuĩ enyewe tũrĩ atatũ ũguo nithuĩ tũkoragwo kũu. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhudumiĩra Kenya na no ndĩramera twauma haha tũcemanie kũu Rũirũ. Na tondũ ndauga ciũria ciothe tũtigũcokeria haha, kunyambie na namba itũ nĩgetha angĩkorwo no wende kwambia thaa ici gũtũria ciũria, ũkorwo ũkĩũria studio B kũrĩa Rũirũ. Namba itũ nĩ 0708 000 999, 0708 000 999. Kĩũria gĩothe wĩna kĩo nĩ ũgũtũrĩria haha, icio ingĩ nĩ ũkũria kũrĩa Rũirũ. Na mũndũ ũngĩkorwo wĩ interested na product citũ no ahũre namba ĩyo na nĩ akũhudumirwo, 0708 000 999. Nĩguo, nĩguo. Sawa sawa, Mr. Njoroge. Bwana chairman, ndĩrerwo nĩ andũ aingĩ mũno inyuĩ nĩ mwendetie mĩgũnda mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie na nĩ mũkoretwo na, na projects nyingĩ mũno mũno. No ona mũkĩendagia project icio mũkoretwo nacio, kũrĩ maũndũ mũthomete megiĩ nginya patterns cia ũrĩa andũ maragũra na nĩkĩ marenda. Mwatuĩria nĩkĩ andũ marenda na nĩkĩ mũramaprovidera? Reke njuge, Mr. Githinji, niĩ hakwa nĩ ngoretwo ndĩ na mĩaka more than 20 ya kana wendia wa mĩgũnda. Na hĩndĩ ĩyo yothe ngoretwo ndĩ na experience ĩyo ya mĩaka 20 years. Niĩ nĩ njũĩ gũtunywo nĩ kĩĩ, tondũ tene nĩ ndatunyirwo kĩea. So nĩ njũĩ andũ kĩrĩa hihi mangĩkorwo makĩbatara ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ njuge experience ĩyo yakwa ndĩ nayo nĩyo ndehete gũkũ Top Care Lands nĩgetha 20 years, Mr. Githinji, ti mĩnini. Na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ũhoro-inĩ wĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda, ũndũ wa mbere ũrĩa ũkoragwo wĩkuo nĩ atĩ andũ nĩ mendete kĩndũ genuine, na ithuĩ tuokire kũthinga mwanya ũcio wa genuinity nigetha rĩrĩ andũ makagũra kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo thũgũrĩ ya mĩgũnda, Mr. Gĩthĩnji, ũndũ ũrĩa ũngĩbatarĩkana mũno makĩria ya maũndũ mothe nĩ genuinity kĩrĩa mendaga, na ithuĩ ndwanjũria kĩrĩa andũ mendaga. Ĩĩ, rĩu mĩaka ĩyo 20 nĩ wonete kĩrĩa kĩrabatarania. Yes. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ genuinity, and kĩrĩa ithuĩ twa Top Care tũrehete thĩinĩ wa thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda nĩ genuinity, and nĩkĩo twĩtaga Top Care Lands. Top Care Lands means we care for our customers. Top means nĩ ithuĩ tũrĩ igũrũ ũhoro wa caring about our customers. Nĩwanyita, Mr. Gĩthĩnji? Yes. Njoke njuge atĩrĩrĩ, tũkamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mendaga mburoti cia mbeca kana kũringana na mũhuko wa mũndũ. Hau nĩ tũcungĩte macirahi mũno, tondũ ta rĩu twĩna mĩgũnda tũrendia kũrĩa Joska 295. Joska. Na mũgũnda ũcio rĩ is near Nairobi. Rĩu tũkarehe mĩgũnda ĩrĩa tũkarehe atĩ nginya mũndũ wa mũhuko mũnini nĩ tũkũmwendia 295,000. Correct. Na tuge atĩrĩrĩ, nginya mũndũ ũngĩenda kĩa kĩa petrol station, ũrenda kĩa kĩa 40 million, bado no tũgwĩka atĩa? No ũkũmũhe. No tũkũmwenderia. So we mũthikĩrĩria witũ, kuma kĩa kĩa 295 nginya more than 40 million, ũka obici-inĩ citũ, nĩ tũgũkwenderia kĩa kĩa mũthemba ta ũcio. Amos. Yes. Amos, ta ona we ndĩrakena nĩwe mbeũ njĩthĩ mũno tũkĩringithania na ndamũrora kĩmaũthĩ. Maũndũ maya chairman arauga megiĩ ũhoro wa nĩ mũrarealize atĩ o andũ mena kĩrĩa marenda, o andũ marĩa no mũraranĩria na nginya andũ a marika maku, andũ a mbeũ njĩthĩ marenda atĩa? Ah, reke njuge o toguo chairman auga, the bottom line ya wendia wa mĩgũnda, number one, andũ nĩ mendaga kĩndũ genuine. Tũtanamba gũka nĩ kĩ marenda. Ah, mona mũndũ ũkwenderia, ũkũmenderia kĩndũ genuine rĩ, andũ makoragwo na needs ngũrani, na nĩkĩo chairman auga atĩrĩrĩ, twĩna kĩea kĩrauma 295,000, which is not so far from Nairobi. Ah, kĩrĩ o haha Joska. Ah, then he mũndũ nginya ũngĩenda kĩa kĩa mirioni 40, so kũringanaga we ũrenda kĩa gĩaki. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ah, woka obici twambaga tũkaranĩria nawe nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda, what is your need, tondũ rĩu rĩ nĩ tũkoragwo na property advisors kũrĩa obici, mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrenda kĩa gĩa gũikara, this is the best place for you, ũrenda kĩa kĩa kũigithia, gĩkĩ nĩkĩo kĩega nawe, ũrenda gĩa petrol station, gĩkĩ nĩkĩo kĩega nawe, ũrenda kĩa nyũmba cia gũkomborithia, gĩkĩ nĩkĩo kĩega nawe, nĩguo ona tũkĩra andũ aitũ kana aigithia arĩa maroka Top Care makĩigithia rĩ, in 5 years time, in 2 years time, mũndũ ũcio akona atĩrĩrĩ nĩ ahotire kũhingia ũndũ ũrĩa atũire erirĩirie. To gũkwenderia tũkwendagĩria, nĩ tũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma ũgũrwo mburoti rĩ nĩ wakĩhingia, and that is very important. Ndona ta Thank you. Macharia he ũndũ ũrenda kuongerera. No, atĩ experience ĩrĩa mwĩnayo ya mĩaka 5 harĩa mũndũ muonete customer needs na mũgacoka mũgatigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ mwahota kũ provide. Yes, ũhoro ũcio nĩ wa ma, Mr. Gĩthĩnji. Ithuĩ kũrĩa Top Care, na andũ othe tũcavĩte nĩ moĩ okorwo kũrĩ ũndũ twĩkaga, tũigaga customer namba ĩmwe. Customer nĩwe twambaga kũiga namba ĩmwe, na andũ arĩa mokĩte gwitũ na makagũra na tũkamacabu nĩ moĩ tũkaiga customer namba ĩmwe, ithuĩ tũgoka hau thutha na twĩkĩte ũthuru rĩrĩ. Ta rĩu mĩgũnda ĩno tũrauga ya Joska tũrendia 295, mĩgũnda ĩyo already title nĩ tũrutĩte, title cikũrĩa obici. Koguo ithuĩ twambaga tũgatongoria mbere customer arenda kĩ, tondũ no nginya apart from nĩ tũroka haha kwendia rĩ, ithuĩ rĩ nĩ tũrarania na mũiguithia rĩ, no nginya bado twarire biacara ici ingĩ tũcige atĩrĩrĩ, mamenye atĩrĩrĩ customer arenda kĩ. Customer arenda gũkora title ĩ ready, ndarenda ũndũ ũngĩ, no atanakinya gũkora title ĩ ready rĩ, arenda kĩndũ genuine. That is the bottom line, na nĩkĩo tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ona customer atanatua arenda kĩa gĩa 295 kana kana kĩa milioni 40, ambe amenye atĩrĩrĩ nĩ handũ genuine, tondũ Njoroge ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũgũnda nokĩo kĩndũ kĩrĩa ũgũraga na ndũkuaga. Ona gĩo twendia 295, onakorwo nĩ affordable nĩ 295, onakĩo wagũra ndũgũkua, ũgũgĩtiga o harĩa. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, genuinity is number one. Tũgacoka tuga number two nĩ rĩrĩ, number two nĩho ndĩrauga ithuĩ tukaiga customer number one. Koguo nĩ genuinity, tugacoka twaiga customer number one, tukaruta title mũgũnda wa 295. Arĩa makũgũra ũmũthĩ nĩ tũkũmahe discount. Ĩno ya 295. Yes, nĩ tũkũmahe discount. Tũkũmane na 290 tondũ tũtingĩheana discount nene, tũkũrenga 5,000 peke yake. Na arĩa makũhũra thaa ici na arĩa tũgũcemania na obici thaa ici nĩ tũkũmeheria ngiri cigana? Ithano. Na 5,000 ti mbeca nini, Njoroge, mahinda maya. Koguo mangĩhũra namba ĩno ya 0708 000 999, hũra namba ĩyo, niĩ mwenyewe twĩna chairman na MD nĩ tũgũkorwo harĩa Rũirũ. Twauma haha nĩ tũgũthiĩ hau tũitarakĩte na customer na twaranĩrie nao. Nĩguo. Yes. Chairman, njiguaga mũgũnda to title tu peke yake. Hena kaũndũ kangĩ nĩgetha ona ũgĩkinyĩra genuinity ĩno rĩ, to title peke yake, nĩkĩ kĩu kĩngĩ? Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ history. History ya mũgũnda nĩyo ya bata mũno. Onakorwo harĩ na ũhoro wa title deeds, hena history ya mũgũnda. Ithuĩ ta rĩu woka kũgũra gwitũ nĩ tũkũheaga nginya kĩhumo kĩa mũgũnda ũyũ rĩ, twarutĩte kũ. Nĩ haki yaku we wĩ mũigithia wa mũgũnda ũria atĩrĩrĩ, history ya mũgũnda ũyũ rĩ, twagũrĩte kuma kũrĩ ũ. Na reke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ona nĩ tũtwaraga mũndũ nginya kũrĩa twagũrĩte mũgũnda ũcio rĩ, mwene. Are we together, Mr. Yes. Githinji? Yes. Tugatwara mũndũ nginya kũrĩ mwene ũrĩa wekĩte atĩa? Wamwendeirie. Watwendeirie. Tondũ ona mũndũ ũrĩa ũrenda kũmenya history ya mũgũnda rĩ, ti ithuĩ, nĩ mũ customer ũyũ ũroka nĩwe ũrenda kũmenya history ya kĩ. Ya mũgũnda Tondũ ũcio. ti ithuĩ tũrathiĩ gũikara mũgũnda-inĩ ũcio. Mũndũ ũrathiĩ gũikara mũgũnda-inĩ ũcio rĩ, no Nĩ mũndũ wagũra. Nĩ mũndũ ũyũ wagũra. Mr. Githinji, nĩ wanyita? Rĩu rĩ, nĩ tũmũheaga history ya mũgũnda ũcio na akaũnyita wega. Na mũgũnda rĩ, mũgũnda nĩ title na history yaguo. Ke tuongerere, mũgũnda nĩ title, ĩ tũtiugaga mũgũnda nĩ title, no nĩ ithuĩ Top Care, nĩ ithuĩ Top Care he kaũndũ tuongagĩrĩra. Mũgũnda nĩ title na kĩ? Na history. Na history yaguo. Ũkamenya mũgũnda ũcio warĩ waũ, kana nĩ ũrĩ thĩna, kana nĩ gwatigĩtwo mũgambo, kana kĩ, maũndũ maingĩ. Na tũgagũtwara nginya kũrĩ mwene ũrĩa twagũrĩte kũrĩ we, nĩgetha nake mwene ũrĩa rĩ, harĩ ũndũ agũgũtarĩria ũhoro wa mũgũnda ũrĩkũ. Ũcio. Tũgacoka ningĩ nginya neighbors arĩa marĩ hakuhĩ na mũgũnda ũcio rĩ, nĩ tũkũheaga freedom ya gũthiĩ we wĩ mũigithia ũkoria neighbors. Ona ũthiĩ tũtarĩ ho, mũtarĩ ho rĩu inyuĩ? Ona tũtarĩ ho. We wĩtware mũgũnda-inĩ ũcio, ũrie nginya sub chief, ũrie nginya neighbors. Ona nĩ twĩraga atĩrĩ, Mr. Githinji, no kũu gũtingĩaga mũndũ ũikarĩte mĩaka 30, ĩtiguo? Gũtikũndũ kwagaga mũndũ wanatũra kuo. Ĩ, wanatũra kuo, ũĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona ngĩhinga maitho ũguo nĩoĩ mĩgũnda yothe ũrĩa ĩhana. Thank you. Haya, reke thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Amos. Amos, ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mĩgũnda ĩno mũrenderia mũndũ rĩ, kana nĩ wa 295 kana nĩ wa 40 million rĩ, what other value mũndũ agĩaga agũra mũgũnda wanyu? Okay, number one, mũndũ nĩ egĩagĩra na kĩndũ genuine, because that is the bottom line. Then from there, value nĩ tũkoragwo twĩkĩte value addition. Value addition nĩ kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ tuongereire. To mũgũnda tũrakwenderia wĩ tambarare, tũrakwenderia mũgũnda wa mbere nĩ mũgũnda mũirige, mũirige na ikĩngĩ cia concrete. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ũmũthĩ ndũkũhũthĩra kĩea gĩaku kana ndũgwaka rĩ, kĩea kĩu rĩ, mũgũnda ũcio ũirigĩtwo na ikĩngĩ cia concrete rĩ, ona mĩaka 10 cigakorwo ci Ona 20 na 30. Yeah, cigakorwo ci hau. Then ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ twĩkĩraga maĩ kũndũ kũu na tũgatigĩrĩra tũkaregister na Kenya Power, tũrehe thitima hakuhĩ. So rĩu ũgakorerera atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ, to mũgũnda wĩna indo iria irabatarania nginya mũndũ ũrenda gũsettle immediately, maĩ na thitima nĩ tũtigĩrĩra nĩ ciakinya kũu. Barabara nacio mĩgũnda-inĩ yothe itũ tũtigagĩrĩra nĩ ciatemwo wega, nĩ ciekĩrwo drainage wega, nĩguo gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna good access to your plot. Yeah. Na nyongere kaũndũ chairman agweta ka history kidogo. History rĩ, ta rĩu igoti, Supreme Court, ndiũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. No, mĩte Supreme andũ nĩmekũnyita. Kana igoti itũgĩru. Nĩ rĩrarutire ruling last month, rĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ jukumu ya ũrĩa ũragũra mũgũnda gũtigagĩrĩra nĩ amenya mũgũnda ũcio kĩhumo kĩaguo. That was the ruling. Rĩu ti inyuĩ mũrendia, nĩ ũrĩa ũragũra. Ĩĩ, ũguo nĩguo igoti rĩraugire, tondũ nĩ rĩkoretwo rĩkĩona atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mararehe macira igoti-inĩ, rĩngĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, matiarorire ka history ĩyo kidogo, ĩ marore mũgũnda ũyũ waumĩte kũ. Na mawakiri marĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ ũguo. There was that ruling atĩ mũndũ akamenyaga mũgũnda kĩhumo kĩaguo atanagũra. Ũtarĩ ũraigĩrĩra kĩndũ. Ũtarĩ ũraigĩrĩra kĩndũ. Na twĩraga, ta rĩu gwitũ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, guka na kĩndũ kĩnini. Ũthiĩ ũtuĩrie ũhoro wa mũgũnda ũcio. Kahora tũtakũgũteng'eria. Ithuĩ mũkũmũhe maratathi ma mũgũnda, athiĩ ahote gwĩka kĩrĩa due diligence. Due diligence, atagũteng'erio nĩ mũndũ, atakwĩrwo rĩha mbeca na ihenya. Nĩguo. We wabuka kĩa gĩaku, thiĩ ũtuĩrie. Ona angĩ nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, put up a structure, ambia kũ develop kĩa gĩaku immediately. Ũikara na handũ wenja karima gakĩona ũti mũndũ woka ũmenye mũgũnda ũcio nĩ waku. Yes. Yes, he ũndũ kwenda kuongerera kamĩra Rĩu nyingĩ kwĩ Macharia, ĩĩ. Ũguo our MD agweta rĩ, Yes. Ithuĩ nĩ twĩkaga, tũgeka atĩrĩrĩ, ũngĩrĩha 100,000 rĩ, thĩinĩ wa mburoti-inĩ itũ rĩ, nĩ tũgwĩtakagĩria nginya gwaka. Ĩĩ, nĩ wanyita, no ũikare kũu, no wambagĩrĩrie gwaka wĩ kũu. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, kaingĩ ũngĩrĩha 100,000 rĩ, wambĩrĩrie gũikara kũu rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, nĩgetha ona ũtuĩragie atĩrĩrĩ, ũrĩ o kũu mũgũnda-inĩ thĩiniĩ, mũgũnda ũyũ warĩ waũ. Na nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ nginya kũrĩma, no ũrĩma, no wambĩrĩrie kũrĩma. Ona he mũndũ ũngĩ ndĩrerire atĩrĩrĩ, okĩte kũbuka kĩea, aka kanyumba kanini ka mabati kũu ĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wanyu ũrĩ gĩcagi-inĩ rĩ, oke aikarage kũu, oke aikarage kũu, ĩtiguo? Ah, yeah. Yes. Koguo no hena value ĩngĩrongerera nginya andũ arĩa makwĩgiĩ. Ĩĩ, ona ndĩraugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa twendeirie, na nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria ndagĩka ĩno, aka kanyũmba kanini ka mabati, mũndũ ũrĩa wanyu wa wĩ gĩcagi-inĩ ũtarĩ na wĩra rĩ, oke aikarage kũndũ kũrĩkũ, tondũ mĩgũnda itũ kũrĩa tũrĩ rĩ, andũ nĩ maraka, so andũ nĩ makwambĩrĩria gwĩka atĩa, kũ create mawĩra, tondũ kũu rĩ, nĩ mariumaga magathiĩ kĩ mawĩra-inĩ. Thank you mũno, Chiam. CEO, ndona ta kwendaga kuga. Yes. Sorry. Ũguo our chairman arauga, no njĩre andũ arĩa maratwĩrorera kana arĩa magũrĩte na ithuĩ mũno, arĩa mangĩenda kũgũra na ithuĩ, angĩkorwo ndũngĩ, mahinda marĩa mega mũno ma kũgũra nĩ maya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũgakinya kwagĩre uge atĩ rĩu ndĩna mbeca njigĩte handũ ĩ ekunjũke rĩu ngũre. No ngwĩre ũũ, no ũtue itua ũmũthĩ na kĩu wĩna kĩo, na nĩkĩo tũikũrũkĩtie deposit itũ nginya 100,000. Ũka na 100,000 twambie thabarĩ, onokorwo icio ingĩ ndũrĩ, ũka nacio twambie thabarĩ, twĩrane atĩrĩrĩ, icio ingĩ ũkũrĩha atĩa. Na ta rĩu Njoroge, okorwo nĩ ũtũthikagĩria tũkĩaria, tũtirĩ twagweta timeline ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ ruta 100,000 ĩ, icio ingĩ ũrĩhe na mweri ũmwe, ruta 100,000 rĩ, icio ingĩ ũrĩhe na mwaka. Tugaga atĩrĩrĩ, ruta 100,000, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Nĩkĩ kĩratũma hũthĩre kiugo kũrĩkanĩra? Ndĩrahũthĩra kiugo kĩu tondũ rĩrĩ, muonere wa andũ wa mbeca ndũiganaine. Nĩ wanyita wa Mr. Njoroge, nĩ ũrona ũguo ndĩrauga, muonere wa andũ wa mbeca ndũiganaine. Nĩkĩo ndauga ũka na 100,000, icio ingĩ ũtarĩ rĩ, tũrĩkanĩre ũkũrĩha atĩa. Na tũkĩrĩkanagĩra rĩ, no chairman arauga atĩrĩrĩ, thi kũu wake wĩikarage kuo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nĩ ũkweherera renti, ũke wĩikarage kĩainĩ gitũ ũrĩhĩte 100,000. Mbeca icio ũrarĩha renti rĩ, ũrĩhage kĩ? Ũrĩhage mburoti yaku. Kĩa gĩkĩ twaria 295 rĩ, kĩ harĩa Joska. Mũgũnda ũyũ nĩ ndĩrenda kũũtindĩka mũno, nĩ tũgwĩkĩra emphasis mũno tondũ nĩ mũgũnda mwerũ na nĩ ũragũrwo na rĩti nene mũno. Nĩ ndĩrenda gwĩkĩra emphasis he mũgũnda ũyũ tondũ wĩ haha Joska. Joska nĩ handũ ũngĩikara na ũke Nairobi wĩra kĩroko ũrutĩte 100,000. Rĩu tarĩu waruta 100,000, ũrakorwo ũtigĩtie 195. Koguo rĩ, 195 nĩcio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩkanĩre. Niĩ ndirakwĩra atĩ ũrĩhe na mweri ũmwe, kana ũrĩhe na ĩtandatũ, kana ũrĩhe na mwaka. Ndĩrakwĩra tũrĩkanĩre ũkũrĩha atĩa kũringana na muonere waku wa mbeca. Namba ĩno ya obici rĩ, nĩ ũkũhũra thaa ici, maũndũ mau mangĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio. Namba itũ nĩ 0708 000 999. Namba ĩyo wahũra, no book site visit nginya thaa ici. Ta rĩu ũngĩhũra thimũ thaa ici, nĩ ũgũtwarwo mũgũnda o ũmũthĩ, ona ti rũciũ, Mr. Njoroge. Koguo nĩ ndĩramenya tũkiuma haha kũrĩ andũ magoka obici-inĩ na ũmũthĩ nĩ tũkũmatwara mũgũnda na nĩ mekwĩgwatĩra. Ha, nĩ ndĩroria kuona MD kana nĩ tanjũria kana nĩ matigĩtie kĩa gĩa 450 gũkũ Juja, sana sana harĩa handũ etagwo Athi. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Kinyozi ekũrĩa Masto. Okay, twĩna projects nyingĩ mũno kũrĩa Juja, na no nyende mwĩroreri ũcio ũratwĩrorera o ahũre thimũ kũrĩa obici-inĩ, nĩ akwĩrwo cia iria itigarĩte, nĩ akwĩrwo twĩna 595, 695, twĩna nginya 495. Nĩ akũ ahũra thimũ rĩ, nĩ akwĩrwo products iria twĩ nacio, na tũkoragwo tugire tũkoragwo na product ta rĩu kuma 295 nginya 40 million. Nginya 40 million, nginya gũthiĩ na igũrũ, ĩĩ. Kũringana na kĩrĩa mũndũ arenda na ũhoti wa mũhuko wake. Na he maũndũ ngoretwo ngĩona makĩyumĩria megiĩ ũhoro wa andũ arĩa makoragwo diaspora. Arĩa makoragwo diaspora, MD, ũkaigua Mbeca ciao itirakinya. Mũngĩhota atĩa kũmitigate, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ mwĩkĩrĩte inyuĩ mwĩta Top Care gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩ rũraya agũra kĩndũ kwanyu, mbeca nĩ ciakinya ciake na mũgũnda wake no igua ndangĩũkua rĩu, ona tiga tũrĩga atĩ mũndũ no agĩkue gũgĩthiĩ gwĩ Kenya nĩ ũrakĩwona ĩ njĩra mũndũ wĩ America? Okay. Yes. Ah, mũndũ wĩ diaspora, number one, tũkoragwo twendaga kwaranĩria nake direct, onokorwo nĩ gũtũmana aratũmana, reke twaranĩrie nake direct, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria nake rĩ, nĩ tũramwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tũkamwĩra cia iria twĩ nacio rĩ, nĩ cia 500,000. Angĩkorwo nĩ cia 500,000 rĩ, agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũndũ atũma, agatwĩra nĩ ndaneana 500,000. No kũrĩ aingĩ marĩhaga direct kuma kũrĩa, magatũma mbeca in our account, na nĩ tũmatũmagĩra. Tũkoragwo twĩ in constant Communication. Communication. Tũgakorwo atĩrĩrĩ, nĩ tũraranĩria, akamenya ũrĩa aratwarithia na mbere kũrĩha kĩa gĩake. So rĩu rĩ, mũndũ wĩ diaspora rĩ, na no tũgũthiĩ na mbere kũ-improve technology ya gũtigĩrĩra andũ arĩa me diaspora, we are nĩ wĩra tũraruta, tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, nĩ marahota nginya mena kũrĩa kuona mĩrĩhĩre yao, maũndũ mao mothe, nĩguo makĩhote kũigithia na maikare mena thayũ kũrĩa, makĩmenyaga kĩrĩa maigithirie nĩ magagĩkora. Ndĩra chairman ta he kaũndũ arenda kuongerera kegiĩ ũhoro andũ acio ma a diaspora. Andũ acio a diaspora, he kaũndũ ndĩrenda kũgweta. Diaspora rĩ, andũ acio nĩ matunyĩtwo mũno mũno nginya nĩ andũ a famĩlĩ ciao. Magatunywo? Yes, nĩ andũ a famĩlĩ ciao, magatũmagĩra andũ a famĩlĩ ciao nĩgetha magũrĩre kĩ kĩea. Mũgũnda, ĩĩ. No magakora atĩrĩrĩ, kĩa kĩrĩa maugĩte magũrĩrwo rĩ, gĩtirĩ ho. Rĩu nĩ tũrera andũ acio a diaspora atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũtunyagwo nginya nĩ andũ a famĩlĩ cianyu, ũkamatũmagĩra mbeca. Wamatũmĩra mbeca rĩ, magacoka magagũtwara kũndũ ũgũkonwo mbeca ciaku. What we normally say is, mũndũ ũcio wa diaspora rĩ, reke relative waku oke gwitũ, hatirĩ na thĩna. Reke oke gwitũ, gũtirĩ na thĩna. Wona oka rĩ, tũkamũtwara mũgũnda-inĩ, akona kĩea nĩkĩo gĩkĩ, ona kĩea nĩkĩo gĩkĩ rĩ, rĩu we ũkarĩhaga Top Care. Tiga gũtũmĩra mũndũ ũrĩa mbeca, rĩha Top Care. Wona warĩha Top Care rĩ, rĩu haha wĩna witness erĩ kana atatũ. Witness wa mbere nĩ ũrĩa your relative, tũtiragiria eke atĩa, oke, na tũtiragiria rĩrĩ, ona mũndũ ũngĩ ũngĩtũma rĩ, oke. Ona andũ arĩa twĩtĩkagĩra mũno rĩ, nĩ mawakiri, the lawyers, magoka magakũgũrĩra kĩea thĩinĩ wa obici-inĩ citũ. Thank you muno. Yes. Reke thiĩ kwĩ bwana CEO. Bwana CEO, ndaigua mwĩna Joska nĩ kũna mwĩna property na nĩ na irakinyia kĩ? Okay, itanacokia kĩũria kĩu, Mr Njoroge, no nyambe njuge Top Care nĩ member ya Real Estate Association, ũndũ wa mbere. Na kũrĩ ũndũ twĩtĩkĩranĩtie, na nĩ njũĩ Mr Kenyua, our chairman, na njĩrorera, kũrĩ ũndũ twĩta real estate tũretĩkanĩrĩirie. Tũrauga atĩrĩrĩ, ũtanoka kũgũra kĩea rĩ, kana ũtana decide ũhoro wa kũgũra mũgũnda rĩ, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, kambuni ĩno ndĩragũrĩra rĩ, nĩ member ya Real Estate Association? Nĩ member? Tondũ okorwo ti member rĩ, nĩ tũrerire nĩ tũra ona no njĩre customer atĩrĩ, kana aigithia othe ndĩmere atĩrĩrĩ, no nginya wambe ũrore kambuni ĩno ndĩragũrĩra rĩ, nĩ member ya Real Estate Association. Tondũ ndangĩkorwo ndĩrĩ member, Mr Kenyua araugire atĩrĩrĩ, ndũkagũre. Koguo wambe ũtuire kambuni kana nĩ member ya association. Haya, kĩũria kĩu, Mr Njoroge, kĩu ngũcokia atĩrĩrĩ, twĩna broti kũndũ ngũrani ngũrani. Wa mbere, twĩna broti cia Joska cia 295. Ciĩha? Ciĩ Joska, handũ hetagwo Ndovo-inĩ. Niho twendia 295, na Joska no wauma Kamuru, ũgũthiĩ Joska ĩ hau kĩanda. Koguo nĩ kuga nĩ kũndũ ũngĩikara, ũngĩaka wĩikare, no ũka wĩra kũndũ Nairobi. Na nĩkuo tũrauga waruta 100,000 twagwĩtĩkĩria gwaka, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na ndauga namba ya thimũ nĩ 0708 000 999, namba ĩyo wahũra, tondũ Mr Njoroge twenda product nyingĩ mũno tarĩu no hutie ya Juja kidogo. Tũna mũgũnda ũngĩ wa Joska wa 595. O gũkũ Joska? O, Juja. O rĩu Juja. Ĩĩ, ndenda kũhutia Juja. Ndũgame handũ-inĩ hanini. Ehe. Ũyũ wa 295 rĩ, nĩ wa kĩ by kĩ? Ũcio yothe nĩ 50 by 100, ah. 50 by 100, eh? Ĩĩ, mũgũnda ũcio wa 50 by 100. Nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo? Joska bado tũna mũgũnda ũngĩ wa 495,000. O Kũu no Joska. Ĩĩ. Ĩĩ. Onaguo no 50 by 100? Onaguo no 50 by 100. Tuoka Juja rĩ, twĩna mũgũnda tocio ndaigua akĩũria kana twĩna mũgũnda athi. Twĩna mũgũnda wĩ athi wa 595. Ũcio kwendaga anga 450, ndaigua akĩũria kana nĩ gũtigarĩte wa 450. No oke ona icio na 450. Njugire atĩrĩrĩ, tondũ budget ya 450 rĩ, no oke nayo, icio ingĩ atarĩ rĩ, tũrĩkanĩre. Tũrĩkanĩre ũrĩa kũrĩha. Koguo Juja twĩna 595 na twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ Kitengela wa 850,000. Koguo twĩ mĩena ĩyo, twĩna Kitengela, twĩna Joska na twĩna mũgũnda wa ũyũ wa Juja. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa Joska rĩ, nĩ mũgũnda wĩ handũ prime mũno, ũyũ wa 295. Nĩkuo tũrauga waruta 100,000 twagwĩtĩkĩria gwaka, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Yes. Ndona ta he ũndũ kwenda kuongerera na ũyũ wĩ Gĩtengera ũraima 895, nĩkĩ wĩnakĩo na wĩ na wĩ Gĩtengera ha? Ah, wĩ harĩa hakuhĩ KAG University. Hau nĩho mũgũnda ũcio rĩ. Arĩa moĩ Kitengera hau KAG. Ah, na tũrawendia 850,000. 850. 850,000, nĩ mũgũnda mũirige ta ũrĩa njugire na mwĩkĩre maĩ na thitima. Ũriganĩtie na university? Wĩ hau hakuhĩ na university ya KAG. Nĩ ta kilomita cigana kuma bara ya rami kana kĩndũ ta kĩu? Andũ nĩ menda maũndũ, andũ mendaga kũria mũno. Nĩ approximately 2 kilometers from the tarmac. Oh, Koguo nĩ ah. handũ hakuhĩ mũno. Bara ĩyo ya kũingĩra ĩhana atĩa? Nĩ njega, nĩ thondeke, it is well maramed na nĩ na ithuĩ tũgakĩongerera citũ cia gũkĩ access barabara. Nĩ gũikaragwo, nĩ kũndũ kwĩna Nĩ neighborhood? kũndũ kwĩna neighborhood. Mĩgũnda itũ nĩ tũgeragia kũgũra kũndũ kwĩna neighborhood, kũndũ kũrakũra. That is our main goal. Kũndũ guothe kuma Joska, Juja nginyagia Matu, guothe tũtigagĩrĩra nĩ kũndũ kwĩna neighborhood, nĩ kũndũ kũrakũra. Yeah. Chairman, mĩgũnda ĩno mũkĩgũra kana mũgĩthiĩ kũmĩcaria, wanjĩra kĩndũ kĩrĩa mwambaga gũtiga nĩgetha mũgakinyĩra gatũrũ kanyu ka genuinity nĩ history ya mĩgũnda. No mĩgũnda mwambĩte gwathiĩ, mũgathiĩ mũgaikara thĩ, ona ĩmwe mwanarega kũgũra? Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, Mr. Gĩthĩnji, nĩ wagweta wega mũno atĩ imwe twanarega gwĩka atĩa? Kũgũra. Kũgũra. Ithuĩ tũngĩreherwo mĩgũnda, niĩ nĩ ndĩmĩheaga percentage out of that lands iria tũrehagĩrwo. Nĩ tũgũraga mũgũnda ũmwe. Ĩ twathuthuria yothe rĩ, harĩ mĩgũnda ĩyo 30, tũgũraga mũgũnda ũyũ nĩ kuona rĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ, nĩguo wakinyanĩria ikĩro iria tũrenda, tondũ we as the experts nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũteithĩrĩria customer kũgĩa kĩea kĩega, tondũ customer rĩ, ahota kũrigwo kĩa kĩega nĩ kĩrĩkũ. No ithuĩ nĩ twĩkaga atĩa? Nĩ tũgeragia gũthuthuria, tũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũratwenderia mũgũnda rĩ, arĩ ahanaga atĩa? Ĩ mũndũ ũyũ ũratwenderia, tũkamenya atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ hihi nĩ ũkarehe cira thutha-inĩ. Tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, we own the responsibility. Mũgũnda ũrĩa ũngĩrehe thĩna thutha-inĩ, we are responsible for that. Ĩ ti customer. Aca. Ĩhĩ. Mũgũnda ũngĩrehe thĩna ũcio ti thĩna wa customer. Nĩ thĩna wa inyuĩ Ũcio nĩ mwendagia. thĩna witũ. Very good. Twagĩrĩirwo kũ-own kana tuoe jukumu ĩyo, Responsibility. responsibility. Good. Na tũtingĩenda kuoya responsibility, yani tũtingĩendwo nĩ ithuĩ gũte mbeca kĩ citũ. Haya. Yes. Rĩu rĩ, bwana chairman, ndenda gũikara harĩ ũrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwagũra mĩgũnda na mwetinangia na mwendia rĩ, nĩ gũkorwo na mĩeke mĩingĩ mũno mũndũ angĩgunĩka nayo ĩrehagwo nĩ tondũ nĩ mwendia mũgũnda na nakũu. Mĩeke ĩrĩkũ tarĩu mũndũ angĩona Joska na kũu ũguo Gĩtengera, mĩeke ya ĩ mũndũ ona ũtararĩ waho no nĩ ekora nĩ tondũ Top Care nĩyoka yagũra mũgũnda gũkũ rĩ, nĩkĩ mĩeke ĩrĩkũ mũndũ angĩka no ona thũkũmage na ĩta value addition? Okay. Yeah. No tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo tũrendia mĩgũnda kũrĩa Joska 295, ũcio nĩ mweke mwega mũno, tondũ wa rĩrĩ, kũndũ kũu rĩ, rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũigĩte hardware kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũrĩa. No we wĩna opportunity, no ũthi wambĩrĩrie atĩ we nĩwe wĩna hardware kũu. Andũ arĩa mambĩrĩria gwaka area ĩyo rĩ, marĩgĩraga indo kĩ Gwaku. harĩ we. Haya, nĩ waiga gathibitarĩ, andũ arĩa marĩ kũrwaraga area ĩyo rĩ, marĩũkaga kũ? Marĩũkaga hau, kana tiguo, Mr. Nĩguo, nĩguo, Gĩthĩnji? Haya, nĩ waiga kawĩra kangĩ rĩngĩ ga thukuru, ĩtiguo? Andũ marĩũkaga kũ? Marĩũkaga harĩa. Ta rĩu, Mr. Gĩthĩnji, reke ngwĩre, gũkũ tũrĩ kana area ĩno tũrĩ rĩ, nĩ already developed. Kwĩna mathibitarĩ, kwĩna kĩ, hardware, kwĩna maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kaĩ we ũtangĩthiĩ kũ explore kũu kwerũ, nawe ũthiĩ ũige kĩ? Kaũndũ ta kau Ũige kũrĩ kaũndũ kũ? kau. Ah, good. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ, Mr. our CEO nĩ auga wega mũno, auga atĩrĩrĩ, ithuĩ twambagĩrĩria na mbeca nini na tũgĩtangatha gĩtangatho gĩkiuga atĩrĩ, ũka na mbeca icio wĩkĩ Kĩrĩa wĩnakĩo. wĩnakĩo. Ta rĩu ona ũngĩũka Top Care rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, na nĩndĩramenya andũ nĩ magũgĩũka rĩ, ũke na ngiri ciaku twendi rĩ, no tũrege gũgũthikĩrĩria kweri tũmenye gathabarĩ ũrĩa gakwambĩrĩria? Ona ũngĩũka na ngiri ciaku 50 rĩ, no tũrege kũmenya ũrĩa gathabarĩ gakwambĩrĩria? Koguo ithuĩ twambagĩrĩria gathabarĩ ka mũndũ na ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Ta rĩu bwana CEO, no ũririkane mũgũnda ũrĩa mwendirie wa mbere waimaga mbeca cigana, na thaa ici ũngĩtua kwendia ũngĩwendia mbia cigana? Ehe. Mũgũnda witũ Plot ĩrĩa mwendirie mũndũ wa mbere, face yanyu ya mbere, mwendagĩta mbia cigana na thaa ici ĩrakinyia kĩ? Mũgũnda witũ ũrĩa twambirie naguo wĩ Juja wa mbere, na wĩ handũ hetagwo Juja Farm mũnanda-inĩ. Andũ arĩa merio nĩ moĩ. Na mũgũnda ũcio twendagia 395. Arĩa mamũtrustire rĩa mbere? Rĩa mbere. Makĩgũra? 395. Makĩgũra? Twendagia 395. No thaa icio rĩ, harĩ 10 km from the tarmac. Nĩkĩo twendagia atĩa? 395. Ũmũthĩ hau rĩ, nĩ 1 km from the tarmac. Bara nĩ ĩrehetwo ĩgakinya Bara hau. nĩ yokire ha. Hau. Na nĩkĩo twĩraga mũigithia atĩrĩrĩ, no nginya we ũtongorie maendeleo, we no nginya wambe ũthi kũu gũtarĩ rami, ũmĩeterere. Ĩgũkore. Ĩgũkore. Tondũ ya gũkora nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũkũrĩhĩra. Rĩu tarĩu kũrakinyia kĩrĩu kũu? Ta rĩu haha twendagia 395, harakinyia 1.4 million. Na he mũgũnda tũrendia, Mr Njoroge, ona nĩ ngũgũtwara hau wone. He mũgũnda tũrendia ũnyitanĩte na ũcio, tũrendia 1.4 million, no nĩ waigua nĩ 1 km from the tarmac. No hĩndĩ ĩyo twendagia 395 harĩ 10 km from the tarmac. Na he ũndũ ũmwe tũngĩkorwo tũkĩhĩtia angĩkorwo tũtigwĩra aigithia aitũ. Mr Njoroge, kũrĩa gwitũ obici-inĩ, kwĩna kĩrĩa kĩnene mũno gĩa taitũ, kwĩna taitũ nĩ kĩnene. Cingĩhĩte mũno andũ arĩa magũrĩte na ithuĩ. Koguo no tuge, mũndũ wothe ũgũrĩte na ithuĩ, arĩa maragũrire from last month, taitũ icio ciothe ciĩ ready. Koguo no njuge mũndũ wothe ũtoete taitũ, mũgũnda ũrĩa twendagia haha juzi, taitũ icio ciothe ciĩ ready, cirathoma marĩtwa mao, no moke moe, tondũ taitũ icio nĩ cingĩhĩte mũno. Na nĩ twaheanire discount he taitũ citũ cia matu. Koguo angĩkorwo taitũ ũrarĩhaga 38000, nĩ tũrakwehereirie 5%, na no ũke obici-inĩ itũ woe taitũ yaku. Thank you muno. Ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie nĩgetha nake mũndũ oke ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia. Mathaa maitũ nĩ gũthira, ta mathaa maitũ nĩ mathira. Uge ciugo cia mũico, chairman, tũrĩkie na chairman. Okay, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ aigithia aitũ gũtwĩrorera, na nĩ njũĩ nĩ magoka kũrĩa obici-inĩ citũ, na nĩ tũgũkĩmeterera kũu. Na ngĩrĩkĩrĩria, no ngĩkende kũgeithia family yakwa. Mũtumia wakwa etagwo Grace Nyambura, nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera, na ciana ciakwa na andũ a Tuthu, nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera, nĩ ndamũgeithia mũno. Na ngeithie baba etagwo Gĩcane, na baba ũcio ũngĩ wakwa etagwo Mwangi, ehere Kanorero, nĩ ng'ombe arĩithagia. Yes. Asante, bwana MD. Tũkĩrĩkĩrĩria, ciugo ciaku cia mũico. Okay, thank you muno. Mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũ tune in to Inooro TV, tũke twaranĩrie ndeto cia ũigithia, mũtũmenye makĩria, na mũthiĩ na mbere kũhũra thimũ. Na bado twĩna social media platforms cia gũgĩtigĩrĩra nĩ tũraranĩria, at Top Care Lands Kenya, website, Facebook, Twitter na Instagram, ciothe ciĩho. Na njuge ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ campaign kũrĩa kũrĩa Ruai ya Real Estate Association. Koguo tũgũkorwo kũu tũgĩka campaign kũmenyithia andũ atĩ kambuni iria ci Real Estate Association nĩ ciama na nĩ ciĩkĩrĩte mikakati ya gũtigĩrĩra nĩ marenderio mĩgũnda genuine. Asante, thank you very much, chairman. Tiriha. Yes, reke njuge atĩrĩrĩ, o toguo our MD auga, niĩ ngĩrĩ Council of Elders wa arĩa real estate, akũrora ũhoro wĩgiĩ ũigithia wa mĩgũnda. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũhingũrĩte project kũrĩa Juja Farm town, Juja Farm town. Arĩa marenda gũikara rĩu taũni-inĩ ya Juja rĩ, twĩna project, koguo no moke. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ngĩtiriha nĩ ndakĩgeithia my wife, nĩ ara nĩ ndamenya nĩ arandirora, etagwo Peris Wanjiku. Ndageithia my son David Gicuki, Jacob Kahiga, Mary Wanjeri na David Buthia. Na ndacoka ndageithia Pastor Gatitu e kũrĩa Tuthũ, nĩ pastor wa Full Gospel Church. Kũu nĩkuo ngoragwo ndĩ mũthuri wa kanitha wa Full Gospel Church ya kũu. Asante. Na ngiuge pastor wa Kahawa West, Kahawa West Full Gospel. Thank you muno. Nĩ ndamũgeithia. Ndikwenda kũrĩhio mathaa mau mangĩ mareyongerera nigetha tondũ tabarĩra itũ nĩ yarĩka kana nĩ twatiriha ndagĩka iria tuma nacio. Ithe tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Top Care Lands Kenya, na tuma na chairman wao ũgwĩtwo Peter Mũbũri wa Gĩcũkĩ, na tuma na MD wa kambuni ĩno ya Top Care ũgwĩtwo Amos Karuri, na CEO James Macharia. Tuma nao na tũkwaragĩria ũhoro wa ũigithia na wendia wa ng'ũndũ. Rĩu gaka nĩ kahinda ga tabarĩra kana ikereka rĩa kerĩ mũthĩ kũgarũrũka no kwagarũrũka no kũgwita kĩrĩa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe mũnene ũngĩ wa studio mena mheshimiwa mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ, ndĩmwĩtaga wakiri John Kagucia, makĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa na makĩria mũno icera rĩa president. President nĩ aracera kũrĩa Mount Kenya. President Ruto anyitĩtwo nĩ ũgeni nĩ deputy wake na atongoria a Mount Kenya kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩria. Nĩ gũcokereria na mohoro ma thaa 3 na kũgeithia Kagucia ithaa rĩu rĩkĩrĩkĩrĩria. Ndũngĩkirĩra, koguo nyambe ngũtige moko-inĩ ma Kamau wa Kang'ethe, na tondũ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ rũtha, ndigũkorwo ngĩkorwo kuo gatagatĩ ka wiki 2, nĩ ngũkwendera mahinda mega wĩ ta mwĩroreri wa Inooro TV, na makĩria tabarĩra ĩno wendete mũno ya Inooro Rũcinĩ, nĩguo tugaga thanks God it's Friday.